Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao, ndundu ĩyo ya athuri a rũrĩrĩ rwa Somalia yamũrĩte Mustafa Ali ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 32 kũhũranĩra gĩturwa gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Isiolo ya rũgongo mwaka wa 2017. Kĩama kĩu oho kiugĩte mũgayũkanio wa kĩndũrĩrĩ na kwaga ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩu gĩcũngĩrĩirio nĩ gũthura andũ akũrũ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maikie ihoya rĩrĩ kũrĩ akenya othe. Mũnene wake Abdikadir Sharif Abdulahi ũrĩa nĩ mũmemba wa kanjũ ĩyo orĩtie andũ ethĩ kwĩyumĩria na kũnyita mbaru atongoria ethĩ nĩguo kũrehe ũrũmwe. Kile nawahisi tu ya kwamba huyu kijana ana maono ambayo tumeona ndani yake na tunatarajia ya kwamba ataleta jamii ya Isiolo pamoja na hasa youth wa Isiolo. Ile kitu tu tunaomba youth ya Isiolo ambao yeye sasa ni yao ya kwamba wakati ya election hii wajaribu kuweka usalama. Mustafa Ali akĩaria hĩndĩ ya gwĩtĩkĩra itua rĩa ndundu ĩyo augĩte ũtongoria mũũru nĩguo ũcoketie thutha gĩcigo kĩu. Kaunti yetu ya Isiolo imeanza kusambaratika kwa mambo ya ukabila. Ni huzuni na ni aibu sana sisi kama ambayo watu tumelelewa Isiolo na nyinyi wote ambao wazee wangu wanajua historia ya Isiolo. Wakati ambao town hii ilikuwa inaanza, tumerudi nyuma, bendera ya sisi kwenda mbele, tumeweza kurudi nyuma. Atongoria acio me hamwe nĩ metĩkanĩirie atĩ ũthii wa na mbere wa gĩcigo kĩu ũngĩonekana tu angĩkorwo atongoria arĩa magathurwo gĩthurano-inĩ gĩa 2017 nĩ andũ mena kĩoneki thĩinĩ wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.